Mambura-inĩ ma gũkũngũĩra mũthĩ wa Madaraka marĩa maratabanirio kĩharo-inĩ kĩa Ndaragwa nĩkuo atongoria a gĩcigo gĩkĩ maronire mweke wa gũtetia gavana Waithaka Mwangi nĩ ũndũ wa kũmatiganĩria maũndũ-inĩ megiĩ ũthii wa na mbere. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Ndaragwa Wawerũ Ndĩritũ, atongoria aya maugĩte nĩ metereire kwa ihinda gwĩkĩrĩrwo maĩ, no kĩĩranĩro gĩkĩ gĩtigana gũkinyanĩrio. Sasa tukasikia umetenga milioni 100 sijui nini, kuna maji yatoka kule kwa mlima na hawa watu wa Ndaragwa na Arua Park watakunywa. Mimi nilichukua kamani tukaenda mpaka huko, lakini hatujaona kazi nzuri imefanywa hapo. Kwa hiyo tungekwambia uangalie watu wa maji, kwa sababu pesa mmetenga, hakikisha imefanya kazi. Nĩ athĩte na mbere kuga atĩ no nginya aikare akĩrandũraga thirikari ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ nĩ gũkorwo mamũthurire atetagĩre mabataro mao. Spika wa mbunge ya Nyandarua Wahome Ndegwa nĩ anyitĩte mbaru mũmbunge ũyũ, akiuga gĩcigo kĩa Ndaragwa kĩngĩgĩa na maĩ aikari no mahote kwĩrũgamĩrĩra na kwarahũra mĩtũrĩre yao. Mũrimũ wa Ndaragwa nĩ kwaga maĩ, mangĩona maĩ 60% of their problems are done. Ndaragwa matingĩgahũta, Ndaragwa matingĩkanyota, na Ndaragwa no mathi na mbere na matingĩenda ũteithio wa mũndũ tondũ nĩ andũ merutagĩra wĩra. Gavana Waithaka Mwangi augĩte thirikari yake nĩ yagaĩte kĩgĩna gĩa kwenja ndemu, wĩra ũrĩa warĩ ũrutwo nĩ ataaramu kuma bũrũri wa Israel, no mĩhang'o ĩno ĩgĩkwama thutha wa andũ amwe gũthiĩ igoti-inĩ makĩregana na mũigana wa mbeca iria ciarĩ ihũthĩke gũkinyanĩria tabarĩra ĩno. And I had my eyes on the lower part of Ndaragwa. I had my eyes on the lower part of Kipipiri constituency. Nikasema hii maji tutaipata haraka. Nikachikamana na serikali ya Israel na nikaleta ambassador wa Israel hapa. Tukasuguka, tukaenda via Podo, tukasuguka hapa yote na akaona vile shida tunaye. Na tukapata a company that could be able to do this. But unfortunately, hiyo maneno ilienda kotini. Thengia ya tabarĩra ĩno, gavana Waithaka Mwangi nĩ athĩte na mbere kuga atĩ thirikari yake nĩ ĩrarora ũrĩa ĩngĩnina thĩna wa maĩ Nyandarua yothe o hamwe na gũthondeka barabara, amu mathĩna maya nĩ kĩhingo kĩnene kũrĩ ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.